Thengia ya minuga ya kurikia cikaro cia kũhĩtukia riboti ya BBI aramithio tuko gatagati gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, atongoria ya ambunge ya kĩbũrũri maronania ũcanjamũku wa gũkorwo marĩkanĩtie na kĩbarũa kĩu kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingia wendi wa Mũkenya. We needed only 175 people to pass the BBI constitutional amendment. We ended up with 235 saying yes. What happened yesterday is a clear reflection of what Kenyans have done, because this is a popular initiative. Ithuĩ tũtirĩ na macindano twabangĩte gwĩka na BBI. Ithuĩ tũrũgama na Deputy President William Ruto nĩ twaugire kuma kĩambĩrĩria msimamo witũ nĩ atĩ BBI ti ũndũ wa nahina ti ũndũ priority kana wĩna bata mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na njĩra andũ acio marorora makiugaga maracindire mũracindanaga nau. Ithuĩ twĩna maũndũ tũrarora ma Kenya 2022 na nĩkĩo tũugire nyamũ ĩno ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wayo tondũ gũtirĩ handũ ĩrateithia Wanjiku arĩa makwenda kamwendia mamiendie mamitindĩke nakũu. Atongoria ya arĩa rĩu marauha arunao a Senate makahĩtukia BBI cikaro-inĩ cia kiumia gĩũkĩte, maugĩte ũhotani ũyũ nĩ ndũmĩrĩri njithĩranu kũrĩ atongoria arĩa makoretwo makĩregana na riboti ya BBI. Yesterday people have realized they don't have numbers. Koguo gũtirĩ hingo tũrĩ twauga atĩ nĩ tũgũka gũcindanĩra BBI. No BBI nĩ twaugire members aitũ othe mũndũ no aikie kura kũringana na siasa ciake, ũrĩa kuona, ũrĩa kũigua kwao gũkĩrwo kana ũrĩa meciria make mekumwĩra, ũrĩa gwĩtĩkĩra kwenderio guoya enderio na agũra guoya aikie kura kũringana na ũrĩa kwĩgitĩra. Rĩrĩa namba ta ĩyo yoneka rĩ, arĩa marabingaga nyamũ ĩno nĩ mabataire gwĩta kamũcemanio na meyũrie hihi mbara ĩno tũrageria kũrũa rĩ nĩ mbara tũkũhota gũkinya mũico. Maugĩte nĩ hĩndĩ nginyu President Uhuru Kenyatta atacukirie ambunge a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa marareganire na BBI kinya ihiũ, kuona harĩ ambunge 63 arĩa marareganire na riboti ĩyo ya BBI, 21 nĩ a kaunti cia Mount Kenya kũrĩa President Uhuru Kenyatta akoragwo arĩ mũtongoria wa gĩtarũ kĩu kĩũteti. The main burden remains specifically with the President Uhuru Kenyatta to crack the whip. The Kenyans are with him. Anyone who is defying him is doing so at their own risk. Nĩ kũrandĩkirwo rũthingo-inĩ mene tekeri. No kũrĩ na ambunge amwe ta Kimani Ngũnjiri wa Bahati na Ikuru na mũrunawe wa gũthukio David Sankok mericĩte rũcamio rũrũ, kuona ona mareganĩte na BBI na hinya wao wothe thikũ cia na hau kabere. BBI ni nyoka na nyoka imetokea. We are very scared with the snake. Kama ni nyoka I'm ready kugonga nyoka kichwa irudi kwa shimo. Hwai ni maracenjirie mũrũgamo wao. I, Onesmus Kimani Ngũnjiri, MP Bahati, I vote yes. Na gĩtũmi No ndĩravotire yes, na nĩngwenda andũ aingĩ understand makĩria nĩ ũndũ ona ithuĩ ndĩ mwena wa Deputy President tũrauga from bottom to the top, yani kuma thĩ gũthiĩ na igũrũ gũkĩria economy. Na economy nĩguo tũrauga rĩ, BBI nĩ rokire na maũndũ marĩa roka namo rĩ, ĩraria nginya ũhoro wa MCA kũgĩa na mbeca kũrĩa ground, ĩraria ũhoro wa mbeca kũnenehio kũrĩa county, na maũndũ mau mothe rĩ no mahotekeke. Ndarora maũndũ macio rĩ, nĩ ndĩronire maũndũ macio no mahotekeke, no kĩrimũ gĩtangĩcenjia stand yayo tondũ niĩ yakwa ndirabiga BBI, kĩrĩa ndĩraugaga ti priority. If you really wanted and you are a tangatanga guy and you are a real hustler, you should have voted yes, so that there is a possibility of the president assenting to the law without necessarily the bill going for a referendum. Nĩndĩronire mũthuri mũratagwo gwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri mũthenya wa ira nĩ aratiganire na kũrĩa maugaga hingo ciothe no gũkararia aravoti na hakiri ciake arauga nĩ agwĩtĩkĩra BBI hĩtũke. Rĩu atongoria ya ambunge marauga thabarĩ ya gũtigĩrĩra kura ya mawoni ĩgiĩ BBI nĩ atabanio nĩ yanjĩrĩirie na ĩranjĩrĩria na President gwĩkĩra kĩrore riboti ya BBI nĩguo kũmĩtua watho. Thutha ũcio komishoni ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩtabanie kura ya mawoni. Na njuge nĩ yahera mbunge-inĩ rĩu nĩ yathiĩ kwĩ Wanjiku nĩ njũĩ nĩ akuonania itua rĩake na onanie harĩa arũgamĩire. Let us now tell our people on the ground that warm up, be prepared.
Kiwatho wona mbunge ciarĩkania na ndereti ĩyo ya BBI, kura ya mawoni ĩbatiĩ gũtabanio thĩinĩ wa thikũ 90 thutha ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.